Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa Kenya Heart Federation, gicunjĩ kĩa 40% nĩo makuaga o mwaka kumana na mĩrimũ ya ngoro, gicunjĩ kĩa 30% arĩ ciana nini, kuona mĩrimũ ya ngoro nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩroraga andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya ngoro Bernard Gatura, ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Heart Society, oigĩte mĩrĩre mĩega, gũthaka mathako ma kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ, hamwe na gũthũrimaga mwĩrĩ waku mahinda kwa mahinda nĩ njĩra imwe cia gwĩthema na mĩrimũ ya ngoro. You cannot tackle them without people knowing themselves. So we are telling the people the message should be at least know your heart. Know your heart. How do you know your heart? At least visit a clinician, a professional doctor, where you can get to know some of the things pertaining your heart. For instance, you can get to know your blood pressure, you can get to know your blood sugar, you can get to know your cholesterol. And during this day today, we shall be doing a screening, because we have actually realized if we can continuously continue to organize a screening for these risk factors, then we can at least move towards prevention and treatment. Elizabeth Gatumia, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Heart National Federation, oigĩte imwe cia ndariri cia mũrimũ wa ngoro harĩ ciana nini nĩ kũimba ngaĩ mahinda kwa mahinda, ũrugarĩ mũkĩrũku mwĩrĩ-inĩ, kũgĩa na moritũ ma kũhuhia, o ũndũ ũmwe na gũturwo nĩ mĩmero maita maingĩ. Oka na symptoms ihana no ukamuhekena. Na todo as we know, most of the hospitals citore itikoragwo na madagĩtarĩ. No, imanagwo nĩ clinicians kana nĩ clinical officers, and even many of them the nurses. Kwoguo nĩ kaba mamenyete othe. Na twamenyagira nginya kũu thĩinĩ kũrĩ madagĩtarĩ matoĩ tondũ unless nĩ we specialized ũgatuĩka cardiologist rĩ, ndũĩ, you may have an idea but you don't have the details ile icio. So rĩu ũguo nĩguo twĩkaga macukuru-inĩ. Those walls ngũkwĩraga tũthiaga tũgapaint kĩrĩa tũcoraga ngoro wega, tũgacoka tũkonania what heart valves are, tũkonania arrows, tũkaciname, tũgacoka alongside that tũkonania the steps of route. Kwoguo tũmĩtaga Kenyan Heart Talking Wall. Lilian Wairimu nĩ mũciari wĩna mwana wĩna mũrimũ wa ngoro, na nĩ aratarĩria mathĩna marĩa ahĩtũkĩire kuma rĩrĩa mwana wake amenyekire ena mũrimũ wa ngoro. Arĩa marĩho nĩ gũkorwo anindaga surgery na ihenya nĩ tondũ nĩ ciana iria ciĩtagwo blue babies. Condition yake ĩtagwo transcupid atresia na ndarĩ na oxygen ya kũigana. So in the process rĩu mũgakorwo nĩ mũretio mbeca nyingĩ, mũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ different, angĩ makamwĩra ti possible gũthondekerwo gũkũ Kenya. No finally nĩ twatuĩkira agwetha ũteithio na tũgĩtuĩka kuona. Arigitani aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kwĩyumagĩria gũthũrimwo rĩrĩa motungata ta maya maraheanwo, makiuga kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũrigita, kuona mĩrimũ kana motungata ma ũrigiti wa mũrimũ wa ngoro me goro mũno makĩria.